mwezi wa 11. Kũrũmĩrĩra mateta kuma kũrĩ arĩmi kĩmera thutha wa kĩrĩa kĩngĩ igũrũ rĩgiĩ mĩmera yao kwa gwĩka wega ona thengia wa kũhũthĩra bataraitha harĩa ibatiĩ, thirikari itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩmi kwagagĩrithia ũrĩmi wao nĩrugũrĩtie mũtaratara wa gũthũrima tĩri guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũtuithania nĩ bataraitha irĩkũ ibatiĩ kũhũthĩrwo mĩena ĩrĩkũ. Mũtaratara-inĩ ũrĩa ũratongorio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ngirigaca bũrũri-inĩ rwa KALRO, thirikari ĩtanyĩte kũngania tĩri kuma wadi-inĩ ciothe cia bũrũri tiga o iria irĩ kaunti-inĩ cia Nairobi na Mombatha nĩguo gũtigĩrĩra kaunti iria irĩ na ũhoti wa kũhũnia bũrũri nĩ ciaingĩra ndari-inĩ ya kũrĩa irio iriumaga. Tĩri nĩ very diverse na oro ũcio gĩtũmi kĩrĩa kĩnene nĩ gũkorwo thikũ ici twĩna fertilizer nyingĩ mũno in the market, tondũ nyingĩ ũgakora fertilizer iria irathiĩ kwĩ mũrĩmi nĩ type ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo, so after wĩra wothe mũrĩmi arĩa ũtaga gũthiĩ kũgũra fertilizer ĩrĩa agĩrĩirwo. Wĩra ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩte gũgĩkinyĩria mũthia wa mweri wa gatatũ kĩmera kĩa mbura nene gĩtanambĩrĩria ũkuruhania maabitha a thirikari ya ngirigaca ya kuonjorithia arĩa mathukĩirwo gũtonya mĩgũnda-inĩ ya arĩmi na kũrũma tĩri wao. Ĩgũkorwo the first time to generate digital maps in the country, na maps ici tũrĩruta at the wards level, at county level, at region level, na iria ũtakuonanagia recommendations na the only different digital maps nĩ gũkorwo arĩa tuoya tĩri arĩkoragwo na geomaps at even after 5 or 10 years we can go back again and confirm. Nĩ rita rĩa mbere ũthuthuria ta ũyũ ũratabanio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, thirikari ĩgĩtanywo kũhũthĩra ũthuthuria ũcio kũrũmbũyania na arĩmi o ũrĩa tĩri wao ũrathiĩ ũgĩcenjagia na imera kũrũmĩrĩra mogarũrũku ma rĩera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.